Tuthiete wega tabarira rikiuma Ngoi-ini twina mundu gwitwo PM wa mbere ya Wamera twagutwarithia wega muno makiri thiini wa ithaa ritu ria mbere na ria keri na twakorwo tugithoma maundu maingi muno makiria na oho gukorwo twikimurika uhoro ukigimainie na maria makiuma ngatheti-ini na oho twagutemera na twagukunyira uria tugukorwo tukiaririria thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na muthii gwitwo Joseph Wahothi mutarani kuma gwa Pipeline Counseling niwe twina ke muthenya wa umuthi tugukorwo tukihutia undu ho wigimainie na wendo na mbeca kana ndugu cia kiwendo na mbeca ni irehete thina muno makiria horo wa mbeca airetu matengerie kuria kwa sponsor nao tumwona tugitengera kuria kwa andu metagwo anti wa haria aria no mekwedo-ini kana kihiko-ini matirateithania o mundu arararira na gwake kana aragucia na gwake maundu magikirituha muno makiria hihi mbeca ni ibatie gukorwo iri kindu kimwe gia korwo ri uretha mundu nicio ri tugukorwo tukiurania muthenya wa umuthi na muthuri wetu Joseph Wahothi ogwo agikorwo na kirio giothe tubere namba itu ya gibugu 7797377 kuria gwa Facebook Wega TV KE matambo itu wa Twitter Wega TV na nituguthie na mbere gukorwo twikirora ndumiri icio ciothe uria cirathie na mbere gutukinyira kwa Wega TV namba itu ya ndumiri nguhi ni 23933 na nituguthie na mbere gukorwo twikumurikira uria maundu magikihana guku kwa Wega TV tukunyitie ugeni o ringi jambo. Asante. Karibu muno. Karibu sana. Yes. Karibu sana. Kurego cia mburi ni hia. Cia na cio citutigeithie. Niguo. Ogeithania na itamburukie. Good. Rekegeithie mwiroreri wa Wega TV gitagwo Joseph Wahothi. Na bona kama ujuga negenete. Ndondo ni maraginya thiini wa thimu ya ndaheanire. Ni kuma Pipeline Counseling and Motivational Services ni horo wa gutarana na kumiriria andu na kuhe andu hinya na ni nginyagirwo thiini wa namba ya 0745 455 746 na ni genete rundu rwa maratukinyira na ni thengio kuri Wega TV management ona gutuika ida gaka tuhote kwariria andu na tumakinyire makiria maitha ma mbeca ci na thina muno. Yes. Na igalo cia mwanya muno makiria na gwitikira guka gutucerera na ni ma mbeca ngari ciarehire githina muno makiria na muno haha wendo ni andu ni marakorwo makirega ari angi ni undu wa mbeca twambe turania atiriri ni gukorwo na qualities iria mundu abatie gukorwo akirora hitho ukihikania kana ukihika ugetha mundu kana ugethwo hihi mundu ni abatie gukorwo akibase uhoro wa wendo na mbeca kana hihi mundu ni abatie gukorwo akirora mbeca imwe ya qualities iria mundu abatie gukorwo akinyanirie retha mundu. Okay. Nyambe gucokia handu ngwire atiri bona kama ni kuri mahuthiro basic needs ni hari irio ni hari gwa gukoma na he nguo icio ni indo ciothe cibataraga mbeca niguo koguo mundu ni huthagira ni abatagira indo icio nigetha ahote guthina na mbere na muturire koguo ni kuri mahuthira ni kuri cost ya muturire na koguo ihuthagira mbeca thina uria nyonaga hihi munene wa mbeca ri ni kindu gitagwo ni he andu twathomire tukirwo mbeca ni store of value tukirwo ni mbeca of value no hau ni nyonaga andu ta hihi kuringana na murore witu ri turoraga ngurani tukona mbeca of value ri idea ni kuga ati angikorwo ni ngari ingiuma mbia cigana ona no ti thui value itu tondu na nyonete muno mathina maria andu makoretwo makigerera ri ni kwamba kuona value yake rĩrĩa na mbeca na mbeca rĩ nacio rĩ ikamwe value no value ya mũndũ ti mbeca arĩ kana atarĩ na nĩ kĩo andũ mararora measure of value ukona kinya mũndũ andĩkĩtwo nĩ araheo mbeca nyingĩ mũno no ndararora medium of exchange tondu ũkũ exchange na rent exchange na irio exchange na mundu maria mangi koguo no ukorwo ureka wega muno thina mundu macio no nduri kindu uratigia mbeca iria mundu atigia nicio muigana ni measure of value no ti uria cigwikire koguo mbeca ti cia guka no heo ngirigana rimwe na uige no nduri no nginya uri he nyumba koguo mbeca ti measure of value undu uria ungi ngwire maundu maria magiaga andu bona kama uri ni mbeca ni muikaranirie uhoro wa wendo uhoro wa wira na maundu ma muturire itagwo daily life business na no mbeca ni number 1 niguo kiria kigiaga meciria kia mbere he mwanadamu ni mbeca na stress iria cikonainie na mbeca tondu cio ngwari horo wacio nĩ kuri expert ira magichambua horo wa mbia no rio ngiiga wega ma stress number 1 cost ya stress na bemwe ni mbeca finances tokana beno na ti guku to ha tuli na irugi ti Kenya iki thi othe mbeca niyo cause of number 1 cause of stress ni kuringana
mahuthira macio ndakwira andu no nginya marie mehumbe na maikare nyumba koguo he maundu basic matangikara matari na mahuthagira mbeca niguo yes koguo mundu ni arabatara mbeca mundu wothe ni arabatara mbeca na mundu wothe ni agia stress ya mbeca kuri no tari tondu nake maundu make noguo mathiite na koguo uri ingiuga ni ati mbeca ti measure of value koguo uko tai na mbeca tiguo na value tondu hunu andu moranagirwo nikio na mundu mune arathukuma muno wira wathira yaga mbeca agatuika ru na value riu koguo ucio aturaga uguo no kindu uguo koguo value ya mundu ritaragwo na mbeca itaragwo na mbeca ciramwikira nega koguo mundu agetha muhiki kana muhiki agetho ni njambari na muno makiria haha hiki to ngwiciria ni wari mwari arore ki thiini wa njamba ino tigo mbeca na hiyo na raga mbeca ri ni maundu mariku abatie gukwa kithuri mana korora ndaigua atari wega muno makiria ginya muhuthirire wa mbeca ni uramata muno makiria na ginya kana ikagia kindu go savings kana ni mundu urebanga ki muturire mundu arore mundu uhana atia twakinya ni ha mbeca atumia ri kana ladies ri matiroraga maroraga security macemania na mundu akienda mundu security na kuona future niguo andu aingi mana make mistake ahikitio ni mundu tondu aina liquid cash liquid cash ni mbeca iria ciha ati ni arata guikara maisha ma thaa ici na mbeca cash andu manendia migunda ukendia mugunda ukendia ngari mundu akona ina mbia na ingi makahikira hau tondu ni ina mbeca handu hariku no ni kuri kindu gitagwo future tondu mbeca ciganagio maita ta mana uguo he cia kuri o muthi hena cia rucio hena cia rucio riu rwa rucio rogoka na ni kuri emergency fund emergency fund ni hindi iria kungiumira undu mungieka ate na nikionaga andu aingi taru andu mathukumaga ni magiaga na thina muno ukaigua gikuitura ni gukomba mbia gutumaga wiitururire mundu maundu maku mothe akwa ni mundu murwaru na ikwa ni mutumia gutwara na clinic no nginya uge mutumia akwa ni muritu na ndenda ugombere mbia nigetha ndimutware ugikomba mbia hena maundu maria mekinya rungu rurire nigetha no nginya convince mundu ucio urenda mbia niki ko ngenda kuga atiriri uhoro wa mbeca ni kindu kihaga andu stress na andu ni maremagwo nigetha utuike ni wagia ni magia thina muno kinya kwerethera mundu ni uri wamenya ukenda gukomba mbia ukombaga andu 10 wa mbere wa keri wa kinya wa kenda wa 10 ni uri gukombera kinya ugatigwo gitetia ngai korwo kai utangikiheire wa 10 tike number 1 tondu andu kienda ni mamenya mathina makwa no umwe tu mana mbeca icio wandeithia nacio koguo uhoro wa andu matumia maroraga security tondu gutire mundu wenda gutura thina-ini no igua ari bora ina goretagwo Buffalo Soldier riu difference na niguo ringi maikara maisha riu na nende ingi manekora kihiko-ini ukonaga ati riu ngurani ya Buffalo Soldier na mundu uyu ri ni ati ura ni kuiyo yetwa Africa Buffalo Soldier no uyu ri ni kwirehete no othe ri heka ruka me one thing in common maturaga mafaitaga for survival tondu kuria athire either ni onete mundu tena mbeca cash no kiria muno andu ingira andu marorage muno ri ni security tondu ono muthi ni arutaira bengi ukakoa ndagitari wakoa wakiri akorekiriona ri mundu cia kona hena future no wakiri ticio tiguo mbeca wira cio tiguo mbeca mbeca ni ati itagikorwo ndireko uri ni ati ungigikorwo ngiika koguo security ya mutumia araga agunukorwa security na agire kora mwiciririe wa mundu uria agaroranagia meciria ati itagikorwo ndi wakiri ri ingikorwo ndireka atia tondu andu na mahikagio ni andu ajua kari ni makona meciria maingi muno andu ajua kari tondu ni onaga no endie makorofia ni kimena kia makorofia ni kimena kia maembe kia macungwa koguo ni ikaraga irrelevant no mundu wa kwandikwa wabici akwa ni bengi ndari undu ngioi ni ndangihingura bengi yake koguo bengi yo no wira arutaga na nikionaga andu mahikagio ni andu me mawira magikorwo magithii na mbere wega mothe forever well and good no mangithira hau niho bara yambagiriria niho andu matiganagira koguo atumia marorage security na security ni meciria ma mundu uria andu ni mari adaptation features uria ngigarura kungituiko kungithia atia tungiako tugiko uri tungikati ungi adaptation features na security ni mutumia aroraga thini wa mundu no aria maroraga cash ati no na mundu ciekirite ehumbite atai na creativity
nĩ kuonania wĩra ũcio ũngĩthira macokaga nyũmba agakoma ta rĩu tũrarĩ na covid mũthenya ũngĩ yona andũ mabutwo wĩra mũndũ ũcio no kwandĩkĩtwo mũkawa-inĩ mũnene atĩa nĩ ũrugaga cabaci kũu nĩ ũrugaga mandathi na thambutha aingĩra nyũmba ndangiuma nyũmba ĩyo ndangĩciria angĩruga handũ hangĩ eyonanie ndangĩthika wĩra kanini nini tondũ meciria make mohetwo nĩ wĩra ũguo koguo atumia maroa security na nĩ ũgĩe na kũthikĩria meciria ma mũndũ ũcio wona ũrĩa meciragia na ũrĩa angĩhota kũgarũra kuma ũguo areka eke ũndũ ũngĩ ũcio areka ũngĩhinga rĩ angĩthiĩ kũ nĩguo nega tukiuga atumia marore security rĩ kwĩna arũme matarĩ na security ĩyo na mũno makĩria rĩ nĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ ĩno ĩrarĩkirie thukuru juzi kwĩna nao nĩ me wĩra no anga nĩ kwaritũhire mũno makĩria kĩrĩa onaga nĩ harĩa tugaga hand to mouth mũndũ nĩ gwĩciria wendo nĩ ũramũhinyĩrĩria mũno makĩria tondũ hihi ona mũndũ ũrĩa angĩhota gũkinyĩra ndangĩhota kũmũkinyĩra tondũ mũhuko wake nĩ tawahanie tawatũrĩkire kĩrĩa onaga kĩingĩraga mahũthĩro-inĩ maũndũ ta macio mũndũ ũyũ nake ekwĩrũgamia atĩa na akorwo ena mũciĩ ũngĩrũgama akorwo na mũtumia mangĩendana tondũ ona nginya athuri nĩ maratigwo mũno makĩria tũkuona thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbeca njamba ĩno nini ĩrekũria nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria rĩ no ĩhokwo nĩ mũtumia nayo ĩgwĩka atĩa nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhokwo nĩ mũtumia ndĩtigagĩkorwo nĩ harĩa taugaga kissing frogs before gwĩcemanĩtie na mũndũ ũrĩa rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ wa mbere mũndũ wothe mĩonere ya mbeca ndĩiganaine na he kĩndũ gĩtagwo budget allocation ũkamenya atĩrĩrĩ ta rĩu tondũ nĩngoretwo ngĩarĩria andũ rĩ nĩ ndĩmeraga thĩna wambagia mbeca iria wonaga na iria igũkinyagĩra ta rĩu nĩ kũrĩ magoti ũngĩheo mũcara nĩ ũtinagio pay ũkarengwo NHIF ũkarengwo NSSF na ũkarengwo akorwo nĩ formal employment rĩu andũ aingĩ thĩna wambagia rĩrĩ ona mwanake ũyũ ũraria ũhoro wake mũcara wake wandĩkĩtwo 50,000 ucio niguo marua make mandĩkĩtwo nĩ tũrĩ kũheaga 50,000 ĩtagwo gross no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo net rĩu wakora kwĩna NHIF kwĩna NSSF kwĩna PE PSU na kwĩna SACCO na rĩngĩ hihi hena maruta mangĩ mũndũ ũcio akinyagĩrwo nĩ 40,000 njĩraga andũ ti andũ aingĩ maheagwo 50,000 thĩinĩ wa marũa magakinyirwo nĩ 40 maikara maica ma 40 maikara maica ma 50 kũrĩa arĩaga ona mũkinyĩre wake akinya ta mũndũ wa 50 raigua arakinyirwo nĩ 40 no ararĩa ta mũndũ wa 50 nyũmba ĩrĩa ikara ta mũndũ wa 50 koguo ena thirĩ wa 10,000 negative right from the word go that is one number two nĩ hĩndĩ ĩyo mandĩkwo rĩ nĩ gũkorwo he ũrĩa maũndũ mahana na ũrĩa maunũko mahana ĩtagwo reality versus ideology atĩ reality rĩ niĩ ingĩenda gũikara ũũ na ndĩrahota gũikara ũũ kũrĩ ũrĩa ingĩenda ta rĩu no nyende kũrokera kũrĩa ngũkũ kĩroko na waru na chips no kĩrĩa kĩroneka thaa ici nĩ ũcũrũ agakima kahwaĩ tondũ iria tũbundithagia andũ rĩ ta rĩu nĩona ngĩarĩria andũ rĩ wa mbere no nginya ũkorwo wĩ contented ũiganĩre na kĩrĩa wĩ nakĩo we atĩ niĩ mbeca iria ndĩrona nĩ cia kĩbaro nĩ ciringi 200 nĩcio cirakinya koguo gũikara nyũmba ya 200 ya mũndũ wa 200 ndĩrĩa irio cia mũndũ wa 200 na kinya ona ngĩetha cukuru choice of school ndĩetha cukuru ya mũndũ wa mwana wa mũndũ ũrathũkũma 200 koguo net yakwa ndĩrona 200 na tikuga ngũtũranyĩra 200 rĩu harĩa andũ mekagĩra mathabu nĩ kwa gũcoka harĩa budget-inĩ wambe ũmenye mbia ciaku cironeka cigana na nocio cirabatara igania maũndũ macio mothe nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgũikara ũrĩa ũrĩrĩaga na ũrĩa ũrĩkaga rĩu mwanake ũyũ mũnini rĩ he maũndũ he mbeca iria mũndũ athũkũmaga na he njĩra cingĩtũma hihi to andũ aya nini nĩ andũ othe iria njĩraga andũ kana twĩraga andũ nĩ kũmenya ũrĩa ũngĩka nĩgetha mbia ciaku either ciongerereke kana itigathire ũguo irathira na njĩra ya mbere rĩ nĩ kũmenya atĩ nĩ wetha kaũndũ kangĩ ũrĩkaga karĩ kũheaga mbeca rĩu ũyũ naguo nĩ ũndũ ũngĩ naguo ũkoragwo wĩ very wide ũcinaga andũ aingĩ wanacina andũ aingĩ Kamau kerwo nĩ mũndũ wa kwanyu atĩrĩ na tũngĩrĩithia ndegwa nawe rĩ nĩ irahe andũ mbeca hau December nĩ hĩndĩ ciroimĩrio koguo konaga kwĩra tũngĩũra ndegwa ngiri tweri Januari ikĩringa December nĩ ũkoĩ na ngiri 100 ũkagũra ndegwa cigana ũna no rĩrĩa gwakinya kĩmera gĩkĩ rĩ na andũ aingĩ no makwĩra nĩguo mekaga rĩ mũka invest handũ no gũikinya hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ informal gũthiĩ handũ mwandĩkanĩire koguo rĩngĩ nĩ cousin yaku mũraruta nake kana nĩ iwanĩko kana mũndũ ũrĩa ũngĩ gwĩkinya mweri wa 11 ũgĩthiĩ December nĩgetha mwendie ndegwa ũgakorwo nĩ ciendirio na ndaroya thimũ kana agĩthama kũu koguo gwetha kaũndũ kangĩ ga gwĩkaga hau nĩ njĩraga andũ atĩrĩ ngĩmarĩria
weke kaundu kwota gutuiria hekere etagwo smart goals ni kindu urahota guthima njira-ini koguo mweri okondegwo iragurwo mweri onoko ni bebe murahanda akko murahanda bebe January bebe muranja moya mugunda January tau ni nyonaga andu aingi hota kuiga mundu wi Nairobi we moya mugunda gitare ni watuma mbia we no mbia tuma watuma mbia cia kuoya mugunda cia kurimithia cia fertilizer cia mbeu ciothe weteire bebe cigethwo ri na utiari mugunda koguo njira ya mbere mwanake abati gwika ni gwiciria undu uria ungi angika na ni hondo igatiriri uria ungi ungika ri wiki undu ungihota kurithia undu ungihota kumonita na ukamenya ni twaiga ici ni ndo ni twigiria ni ciathiu ni irathiu ni undu getererwo magetha ni handu ikinya ikirimirwo ni urona ucio ni undu wa mbere mwanake abati gwika undu uria ungi ni ku revise budget ukamenya budget ino yaku ri ihana atia taro ringi ni maikaraga nona riu kuria andu aingi ni moikire marihaga ni moike nyumba ni moikire mahuthagira transport na kiria kiriagwo no he miscellaneous andu aingi matire mamenya uhoro wa miscellaneous koguo no huthire kandi ya 300 ici ni iria utarabangire ndurabangire no wahurwo kandi ni thimu ni mundu no wagura kandi andu aingi mahuraga gatinika riu yogura kandi ya igana ukamuhurira koguo no huthire kandi ya ciringi 10,000 kana 20 itaronekana maitho na nikio wonaga andu magitika ni marahuthira mbia uru kana hena andu angi marahe mbia undu uria ungi ona andu makinywaga njohi ukona muna ingira kirabu ni acina 10,000 kwina ka occasion ni acina 10,000 iyo ni miscellaneous igakira kinya ona iria huthagira koguo mundu ucio no atwira twa kuria mbeca ciri number 3 very important ni kumenya debt cycle taru tha icio kurathie kumite ni kuria andu metagwa Shylock ani makirega ni mateithagiriria ndu mwana ndangirwara utuike riu ndu wakwa security especially thina wa informal sector ko ni thoko na kuria kungi ukona gutiri mundu ungiukombera mbia tondu ndakui no wathi hai Shylock ni mwiraga hihi negere ciringi 5,000 mwana ni arwara kwina emergency ni macotagia wega muno no the moment wa menyera utekumenya debt cycle taru iko wa mushara na ndo amushara ni methagwo muno ono gitukira he mundu acere kone nakuithia muno akure bona kama uri uguo muratirika atia tukaigwa ina thina tira tugwetereire ko ina gathina otwire riu no wone mundu ungiaga discipline ya mbeca no ukomberwo kinya ni andu 5 mushara waku ni 50,000 no andu 5 makomberwo mundu 10 koguo tondu no riu rego haria ugire happy riu ni warego kila kitu riu we mbia ciaku irio thukuma ni 40,000 mundu agakwenda ndikurihagia 10% ni ndire goro 10% no uririhaga o wiki 10% riu hetwo 10,000 ni mundu urabatara utware 1,000 o wiki na gakwira ndugatinde ukire ciothe no urihe interest no andu aria me bururi uyu marariha interest matare mahota kuriha principal ni ingi muno mundu akuneire 10,000 January na tondu no wagite in the first place umenye nyumba no nginya uririha no nginya urika ate irio na mundu koguo gucebu 10,000 ukiheo 40 ni herithia ni haritu muno makaria yes na no wangenia ni hau tondu ni haraingira no horo wa hasira bandi iria iroka kwa andu me gukomba ni undu wa wendo riu ure geturania atiriri bona wahothi kwina andu nao maretha na magiethaga ri no macaria no tuge maracaria mbeca no maracaria mucii geturania mundu uyu ri ambe acarie mbeca kana acarie mundu moke macarie mbeca mundu me kuhikania ri kana horo wa wendo ri ni maita maya huthagira indo igiri traditionally na itha wina mbeca moke merehe no uri ugikia kiria rui ugikia kayamo duano rui na makiciegete kana rurimi kuri andu magiaga ndugu ni undu wa rurimi uko wi realistic acio maigagire horo metha iguru tigai mundu ingi cihurithagia thimu ndi kana rona imu ringi huraga thimu ikaigira basava ini ikaja kuhura thimu ni muracainire ceki yakwa mwagite kujinira niki na 2 million mwagite kujainira ni uru ana mundu ucio kaigwa cigu mbeca iria ya transact na haria ri ona ringi mwera kibanda-ini no thimu iria naria nacio ari horo wa millions of money iria tekete ukona atari mundu down to earth andu aya maracaria wa mbere ri igukorwo wi realistic mutumia ugicaria mutumia ri atokite gwaku ri endaga creativity ati no twikio no kugerema no twikio na mustira ikiro iko practical ino reka oguo ri taru no ko mwandike winaga studio ona kuhona mbica ona kamera wina yo
nä å korwo ä na kaå ndå å reka hena ona kwä andå me TikTok rä u å konagia må ndå he å ndå å ngä tå ngä ka må tumia endaga security na security ti cash sorry ti cash security nä kwani atä rä rä wä moko-inä mega no tuä ke å ndå å ngä na ndå rä hä ndä å kaga nä ta assurance nona må tumia rä u må irä tä rä u akä hika endaga akaheo assurance na reassurance atä ona kå ngä aga ona wä ra å yå å ngä thira rä no tuä ke å ngä na nä igua andå mathiä interview makä ria å horo wa hobbies nä atä å ngä wä kaga ä ni nä nyendete kå ina rä u kaå ndå kau katapu kau rä gakå ina rä nä kora å gä commercialize koguo no å tuä ke må ini no å tuä ke mwaria no å tuä ke må ndå å rä a å ngä yes å må ndå akwä na kaå ndå kangä tiga o haha ti mbeca on the table nä creativity atä å rä a tå gä ka tuone gä a kå rä a koguo nyå mba ä rä rä hagwo å tå rä rä agwo na maå ndå marä a mangä ä yo nä creativity on the table ä yo rä u nä macaria na rä u ningä nä atä kwanjia gå save må nini tondå aingä makä thä no ngä ndä racokire kuona nä atä ä rona mwanake nä ona wä ra ena mä aka 21 na ahikania mwaka wa 22 koguo ena backlog ya maå ndå matigarä te koguo he tå mathiri atigä tie kana he tå ma å renda kå nyitä rä ra rä u tå menya tå tå akenja kå nyuä ka tene å rä a ingä ra andå nä atä rä rä korwo må ndå no one wä ra arutaruta ngeri atanahikania the better ona ko nä mwaka mwe kana ä rä akorwo establish na agä na foundation tondå ũtarĩ na foundation maica nĩ maritũhaga tondũ nona rĩu mbeca ici cikoragwo ci negative the other thing nĩ choices iria mũkũ make na budget iria ũramĩkĩra mũndũ I like women tondũ wona moka rĩ mabangagĩra kĩrĩa wĩna kĩo ũngĩmwĩra heo ngiri igana rĩmwe nĩ ciakũbangĩra rĩu ũngĩra mũndũ ũngĩmwĩra heo ngiri igana rĩmwe coka mwĩka nyũmba ngiri ithano aca mũgĩikaga nyũmba ya mbeca ciho kaũndũ no rĩu ũgĩkorwo wĩ realistic ũmwe gĩkĩ nĩkĩo ndĩrathũkũma nĩ kũbangĩra mbeca icio na mũbangĩre mwĩ hamwe as a family na ũgwati ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa relationship nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahikania ta rĩu anake kaingĩ mariritaga na andũ ao rĩra tiri ciao mũirĩtu nake akaingĩra thĩinĩ wa ciama koguo magacemania rĩ arĩ macemanagia thutha wa mĩaka 10 ũrĩa hĩte ngiri magana kana mirioni onake akahĩa tondũ no igua korwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩkoragwo na mwene koguo kĩaritũ gĩathiĩ cycle ya mĩaka 3 rĩ mwene kĩama akoimĩra na kĩama koguo nĩ mwathire handũ rĩu andũ macemanagia rĩrĩa mahũrĩkĩte na rĩu ĩndũ nĩho ũgĩagĩra issues tondũ ndũngĩkorwo wĩna ũrugarĩ angĩkorwo nĩ university mwaka mũgima na ndũngĩkorwo wĩna wendo angĩkorwo ũtũmaga mbeca kũgũrĩra ngũrũwe irio o mweri rĩ ũcoke Christmas ũthiĩ mũkendie ngũrũwe ũkorĩtie agũrirwo in the first place rĩ no igua nĩ watharũrũka meciria tondũ mwĩhoko waku nĩ weka atĩa nĩ wathira tũrĩ hau rĩ airĩtu aya rĩ nao nĩ marakinya handũ makauga ũyũ ũretha rĩ ũyũ ũramatha rĩ tigana nake magateng'erera andũ aya nao mamathire tene naigua makinanie sponsors kwĩna angĩ marameta babas kwĩna angĩ nginya marameta baba mena tũmarĩtwa twĩho twega mũno makĩria ndiramenya nĩkĩ kĩratũma no ndigwĩciria metagwo ũguo nĩ ũndũ wa tũhũ nĩ ũndũ wa cekeri na kwĩna angĩ nginya maragũrĩrwo ngari kaũndũ gaka nako atĩa future ya mũirĩtu ũyũ na mbeca ici aramũkĩra kuma kũrĩ sponsor maravidavi maya aramũkĩra kuma kũrĩ mũthee ũyũ rĩ na mote nĩ megũthũkĩria kairĩtu gaka mũtũrĩre nĩ ũndũ wa gũteng'eria mbeca he kĩndũ gĩtagwo ambition na nĩkĩo igua handũ njuga makiuga being ambitious is not a crime na maica me cama na ngwĩre Bwana kama gũtirĩ mũndũ ũbangĩte gũka thĩinĩ atũre na thĩna thĩna ũngĩkorwo ndũrĩ handũ ũgũcemania na thĩna rĩ thĩna ti kothi ũngĩkorwo nĩ kuona maica marathiĩ wega rĩ well and good no ũcemanie na mũndũ desperate mũndũ wĩna bata na relationship mũingĩre nake na mwanjie maica na mwathiĩ nake na maica na mbere no ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩrĩ no ũrĩa njĩraga andũ ambition ciaku rĩ cikorwo nĩ iraingĩrana na rĩrĩ na kaũndũ keho tau no ũkĩgĩe sponsor araikara Karen no we ndũrĩ na contribution towards this kana ndũrekũria towards this nĩ andũ aingĩ mũno manahikio kinya nĩ athũngũ kana andũ mena mbeca no mwisho matigana akahata thĩ rĩngĩ na andũ acio nĩ magĩaga na stress ya maica tondũ ndambatĩte na ngathĩ koguo nĩ kuga atĩ aciũga kuma igũrũ rĩu gũkũ thĩ ndoĩ gũikaragwo atĩa ndarĩ na coping mechanisms na ũngĩkorwo nĩ woywo nĩ sponsor kana mũndũ wĩna mbeca to kũrĩa ta rĩu ndaingĩ wonaga nĩ kũrĩa na kũnyua no ndarĩ kĩndũ atĩ onakĩo basic mũndũ ũyũ ndanakũgũrĩra mburoti ndanagwakĩra koguo rĩrĩa gakwĩra ũkĩra ũthiĩ tondũ nĩguo ĩtagwĩtire remember nĩ gwĩtwo wetirwo
kana niwe wetwarire koguo no ukiro riu niwe niwe werehete riu kwamba guthie menye kana nikuwita ringi koguo ndingi matiko mahangite muno na maisha ni mamenyire maisha ma iguru ako ni ciana cia menyirie maisha ma iguru thukuru cia iguru riu ciana icio kinya cia ko ci stressed tondu uhoro wa kurutaga andu high level magacoka thi ni maheraga ciana muno ciheraga koguo na njira nguhiko igatiriri ni advice yakwa ni atiriri oigo ni kuona ndikuri comedy sponsor no aikoro muracemania muhikanie ri tondu kuri andu akuru mena hihi mundu atigirwo ni mutumia wake he mundu magire na divorce na renda kuhikania aikoro maisha murathongana muno wega no aikoro ni kuigwo igito tondu sponsorship ni gukigwo ri na gukirithagia ri uthie na ugi ndukana gicihuke ningi wikore atiriri maisha maraikaraga ningi wacoka ningi guthie kibarua no wathi ningi gukua mirigo na maundu maria mangi ni urie maisha na ugi niguo tukiuga turie maisha na ugi ri arume anga ni maramaria na ugi muno maruga atiriri haha ni bengi gathi getha wendo na kure riu akuga reke njigeta ndaigua makita tumifugo reke njigeta tukata kamufugo ni ndithiaga no anengera mbeca ri ni ndina bebi yakwa handu shortcut ino arume nayo ni njega no tuko tukihinyiriria atumia ni njiru eno ya tu boys tu nini ni ukuona tari shortcut njega uria gukwira ri gutire njega na gutire ambition njuru na maisha ma mundu ni ma mundu no ni kuri uria wewe ndagwaikara ni kuri uria maundu mahana umuthi na thina tikuga ni uturagwo ni thina ni umagwo na njira nguhi oikone icio ya mbeca ugikiria mbeca muno ri oguo noguo na nikio igwa maruiga atiriri ni acemania na cucu mukuru ni athie kuri we mwanake ucio na miaka 25 kana 20 ni athie kwi mundu na miaka 45 bere main compatible tondu stage ile uri ya maisha tio ari the fact that me compatible na ni maragia na wendo ri tikuga ati he uria maronania na uria kuri thiini he uria mwiri wa mwanake uhana na uria mutumia uria uhana ndie mundu athukiria thoko aha ngenda kuga atiriri thina ukaga atiriri riu marathi makagia na agatiga kamfugo oguo iga atiriri ena kairi twenda kwa igita kando o nake ndagitikira tondu menye riu uyu ni contract ya ihuri koguo riu guku ndroimo itarikitie nawe na ndingiguthambia nguthambirie mundu ungi mundu ni mundu koguo ni oguo okire nguete hunyukite tondu makiwa mahunyukite oguo ndakwaire hunyukite ri uguikara kundu kuriku riu hau no relationship puigiaga thina no konaga mundu tariu mana kuru gukinya mundu akarihirwo nyumba tariu kona mwanake maikaraga ringi nde guikara kwa mutumia ucio ringi etheirwo nyumba ni mutumia ukaga I think that's the system ukakombora nyumba ya room ithatu 3 bedrooms all these things riu nigetha handu private ari ukaga riu na mbeca no haria mohitaniri haria wahagurirwo ri ugwaga ugahagecora ka mundu na nikionaga imwana ciina hinya tondu andu ame undu mekaga characteristics unlike atumia ri kairitu kangithi he muthuri ri no ka plead na muthuri ucio ureta sponsor na akagurire brot kana agakire na akandiki because the key thing ni ati tikiria mwina kio niki giaku akandikithie no ndenda gukwira ndioi muno no ti atumia ingi agita kamwana kau kamfugo ureta kamfugo agete agatware rwai akagurire broti na agakire na akandikithie maguriro ngari no ndikani ciandikithie ngari ro gubuku githomaga mama uyu riu koguo we no ndereba koguo riu werwo na werwo tiga ngari hau ni sabi igwa cia nyina wa njoro cigatigwo ngari hari eri yoyagirwo hari eri thie kuria ciureka atia nikio uona riri gagicuhuka ona gatire ikara maisha ma single gatire kagikara single room atia riu koguo konaga ati mathina mara ni kugia thina muingi muno if it works well and good no kuigwo ni mundu ikarage gwake ugatwarithagia mission yake na mbere no yaku ni yakwamire becomes a problem hena kaundu kage karathie na mbere ge gwitu riri gutuma fair ni kaundu karehire thina mundu ni enda gugucerera no urenda gukona ringi nduramwirite ukia gucerere no urenda we mutumire mbeca kaundu gakarehe thina he mundu urigua nginya ni atumirwo fair handu agoke guku atumirwo fair agathie kundu kungi kaundu gaka no ubatie gutumira uri ungi fair na ni kaundu kega tondu karahinyiriria boy child ni ngwirito ngurie kiuria kiu ni boy child ya guku riu gutuma fair undu cio ni common na ni ri njiraga iritu atiriri ria ndarariria andu ona we he value tariu ri na ni hona mwana arume mangenagiria maheaga mutumia value mwiritu value kuringana uria we he value wa mbere kama we na kairitu karoka gucerera kambe ga kufurashi
koguo nona mundu ndangĩhota kinya kũra kandi ya ciringi 10 akũhũre akwire fee ĩrĩa aroka nayo rĩ ona arahũthĩra ciringi ona igana rĩmwe ũkona ndangĩabondi igana rĩmwe harĩa mũracemania nake akorwo nĩ mũkawa-inĩ rĩ athira ĩkũburaci harĩa mũkawa-inĩ ndĩ haha nja no harĩa mũrĩ thikũ ingĩ nake mũkawa-inĩ rĩ cai icio rendio ciringi hena cai wa ciringi 50 akorwo nĩ gũkũ taũni kana ciringi 60 ona cai icio ndangĩgũrĩra soda ĩyo nĩ ciringi 60 ndangĩgũrĩra koguo rĩu mũndũ ũcio ona agĩũka nĩonaga atĩrĩrĩ angĩaga gũka kwanja akora ũrĩ ũrainaina rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũirĩtu he value na agĩkorwo nĩ relationship ũrenda we no ũrĩhe fare yaku ũthiĩ kwĩ mwanake na kĩndũ kĩrĩa ũngĩtiga mwanake ũcio na kĩũria kĩnene mũno ndĩrona ithuĩ tũrakĩrĩtaga mũthenya ũyũ nĩ mũirĩtu ũkĩte gwaku akoima kwao wamũhũrĩra thimũ akorwo nĩ thimũ nĩ ũkũhũrĩra akũragĩra furacagi akoima kwao agoka gwaku agoka ona kamũhe fare akarega rĩu nĩ ũrigagwo mũirĩtu ena value ĩigana atĩa tondũ no gĩtuĩka nĩ ũkũmũikĩria thimũ-inĩ ndũngĩmũikĩria igana no rĩu ũkorwo ũheirwo credit ya 20 ũroka kuga ũnũgũria credit ya 20 anga nĩ ũkĩna ndũthi ya 50 the rest nĩ onaga we nĩ wa magana merĩ no ũngĩkorwo kiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũmenya relationship ũrĩa hana nĩgetha ũgakorwo wĩna command na ũgakorwo wĩ part of this tigwĩtwo wĩtirwo ona ene wa contribute gũka o ũrĩa gĩcagi andũ mathiaga magũrũ gathiĩ magũrũ kũrũ kũraihu mũgacemania handũ koguo mũirĩtu nĩ abatiĩ ũhoro wa kũrĩrwo fare nĩ the best na mũirĩtu tondu nawe woka nĩ wonekaga rĩu ndamũtigĩra mere nĩ njiganu no ũgĩkorwo ndũkugĩte value yaku rĩ mũndũ ũcio nĩ kuona wa value ya igũrũ koguo mwanake no gwĩciria value yaku koguo nĩ arĩkũheaga ngiri akũhe ngiri igĩrĩ tondũ nĩ oĩ na agakwĩraga ndiĩ kana nĩ cikũigana no rĩu ũngĩheo magana merĩ agĩgũtũmĩra magana matano ũhĩtie wari akũragia ithe wendo kwagĩte kinya fare ya gũka tondũ nduma kĩndũ koguo point yakwa nĩ atĩ ndũkende kwĩyanĩka mũno value yaku na the other thing nĩ atĩ wendo ndũciumĩkanagio ũngĩkorwo ũtarĩ na interest na mũndũ rĩ mwĩre ndũgũka na communication nĩ key tondũ trust yambagia hau na nĩkĩo wonaga mũirĩtu no aherithie mwanake mũno akamũherithia mũno akĩũrio akamũherithia nake rĩrĩa agoka rĩ agatũra ihera-inĩ rĩu tondũ rĩu atũra na machungu nĩ gũcokia aracoka reke tũrania nao mena value tondũ mekuo mena value no andũ aya nĩ maratũikarĩra mũno kaba twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma haha tũkĩndĩti na twathiĩ nginya kũrĩa mĩciĩ mũhiki nĩ gũkorwo na ngiri 5 mũhuko no nĩ mũranyua ndubia thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũtumia hakinya nĩ ha mbeca ena responsibility o yothe ya kũnyitĩrĩra mũciĩ wake tondũ nĩ mauga ũcio nĩ wĩra wa mũthuri ciake njiguaga nĩ cia kũ-invest na cia gũgĩka atĩ cia gũkĩrora kwao na kũrĩ nao makiuga ciakwa nĩ cia gũthondeka njuĩrĩ na tũmaũndũ ta tũu hihi haha no hote atumia mena responsibility yothe kĩmbeca kũrũgama na mũciĩ age is a factor tega ũrĩa makĩhikania rĩ mũndũ eka maũndũ make ĩndi kũrĩ mwanake agucagio na kwao kana eka maũndũ make na arũme arĩa rika rĩake no age is a factor rĩrĩa makinyia mĩaka 40 ĩgĩthiĩ tarĩu tũkinyĩte rĩ ndũkona maũndũ ma nanja ũrehaga maũndũ no kũhe ndawa ciragũrwo koiga niĩ ndĩ na mbia metha igũrũ angĩkorwo nĩ rĩu andũ mĩaka 50 rĩ moranagia ndawa cia pressure nĩ thiru rĩngĩ marahũthĩra ndawa cia pressure kana cia cukari wathiĩ kwĩ hĩndĩ athiĩ kambĩ ndathiĩ kũgũra ndawa ciakwa cia pressure mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ hĩ na ũndehere twa cukari rĩu merevu ĩno mĩaka nĩ thire andũ marĩa anini nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa kũhũmania ta rĩu ti ũguo wa gweta nĩ athuri aingĩ mũno marararĩra mũtumia na mbeca nĩ athuri aingĩ marakomberwo mbia nĩ atumia ao ithe nĩ mobati akomba ciama-inĩ ũhingo ũcio nĩ mũingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩ mũru tondũ rĩu naguo kũrũgama balance yaguo ĩkoragwo ĩnditũ mũno tondũ athuri angĩ wona mũtumia amwĩra ndiagĩte kĩndũ ndĩigĩire rĩ nĩ amũnengera responsibility ta rĩu no wage mbia kamau kana ũkorwo ũceirwo kũrĩhwo thĩinĩ wa wĩra mũtumia aige atĩrĩrĩ na ndiagĩte mbia cihaha no ndĩhe nyũmba rĩu nawe kamau akeherera akorwo mũrĩhaga ngiri 10 kana 20 kana 30 kamau aka-invest mbeca thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ akorwo nĩ njohi anyuaga akongerera njohi akorwo nĩ imaga na nja akoima na nja mũno rĩngĩ onaga atumia magĩtigĩra atumia manonio ũhoro oigĩte nĩ ekũgũra mũtu kana akagũra mũtu eteire mũthuri oke aoka mũthuri akaga kũgũra mũtu rĩu atuĩka responsibility yake na mũcara wa mũthuri ndũnatuĩka deducted koguo point yakwa nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa mbeca ũrĩa mũgaikara thĩ mũcirie ũhoro wa mbia metha-inĩ tondũ nĩkĩo rakinya handũ athuri makoria atumia nĩ maũria athuri kĩũria kĩragwo atĩrĩrĩ ka mbia ciaku ũtwaraga kũ ona reke tũranie hau kawĩkaga atĩa na mbia ciaku
nĩ gĩtũmi kĩmwe tarĩ kũrĩa atumia matoĩ mbeca iria ihũthagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba yake ndangĩhota ku evaluate tondũ nona ndakwĩra tũu kanda nĩ raheo ngiri 40 amenya mũndũ aheo ngiri 40 ũraheo ngiri 50 agakinyĩrwo nĩ 40 aheo mbeca nyingĩ mũno mũndũ mũtongu ena mbia reke tuongerere ngũ thĩinĩ wa mwaki ũyũ tũkĩrĩkĩrĩria hihi kĩũria gĩakwa kĩa mũico to nderwo nĩ director mathaa nĩ gũthiĩ marathira mũthuri nĩ abatiĩ kuga ena mbeca cigana he kaũndũ ũgwetire auga atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga nĩ werana mbeca iria ũthũkũmaga mũciĩ gwĩtagwo kwĩranĩra mĩatũ kwanĩka mĩatũ wanĩka mĩatũ-rĩ ũgagĩkoraga mbeca ciaku ũkoraga cibangĩirwo nĩ amenyaga nginya cithiragĩra ha maũndũ ta macio gaka mũndũ nĩ abatiĩ kuga mbeca iria arathũkũma we mũthuri kana we mũtumia either kũringanaga na rĩrĩ niĩ mũtumia angĩnjenda rĩ tarĩ he andũ ndĩrarĩ kwarĩria andũ angĩ mũtumia aranjĩra na mĩaka 50 no ndoĩ kĩrĩa mũthuri wake athũkũmaga rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ he maũndũ merĩ iria wanerwo rĩ mwahũthĩrithia atĩa tarĩu kũrĩa andũ meraga mũndũ nĩndendia mũgũnda kana nĩ wendia kĩrĩa ndĩrenda gwĩka ona mwahũthĩrithia atĩa history ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha wage kwĩrwo rĩ wagĩte kwĩrwo nĩkĩ tondũ rĩu rĩ andũ othe matũraga na guoya agĩkorwo ndakwĩria tondũ nona kinya ũhoro wa ngombanĩro gũkĩrĩ andũ me mbara ũmũthĩ ũkinya ngĩgereria gũteithũra no kaigua mũthuri akiuga ndamũkombire nyũmba mĩeri 3 nake mũthuri ũkaigua mũndũ akamũria atĩ ndaikaraga ndĩ wika wanyita na njĩra nguhĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ rĩ ndĩ thĩ nĩ rĩ ndĩrahota gwĩka ũndũ na nĩ ũhoro wa gũtandĩka ũhoro metha igũrũ na andũ magatingia biacara miscellaneous tondũ na mũthuri ũcio kwa heo ngiri 30 ngiri 40 mũtumia ndabatiĩ kũng'ũrũta ciothe ati ekage budget ya 45 ikinya gutiga kwina thiri ni batiĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ arĩkorwo na mbeca ici pocket money yake andũ aingĩ arĩa mananeana magathi magũrũ na nĩkĩonaga andũ mongerwo mbia wĩra-inĩ matiugaga icio ndang'uraga mũthuri ndaragia mũtumia ũyũ nĩ 40 ona arĩa moi gũtirĩ mũndũ ũĩ mbia cia mũthuri wake cia mũcara na arĩa moi mati allowance tondũ mũthuri nĩonaga nĩ athira tondu kinya riu tigiti ni uhoyage na ni ukwirwo gutire undu ucio ri waku ningi kuhoyaga mbia ndukoragwo wi mwega tondu mutumia nake hihi anero akabangira ciothe na igathira ona athire ngimana kwa very kind akaheo mucara akaigira metha iguru no akonaga ni aracaya kuheo ki kuria atumia mareka ta maundu tungi akona ni biacara ruta kana mwandike no biacara igatuika ni ngumu ugwatire yo ni ati we na kabari tage ciama-ini no cirathi kamerio handu hangirehire muciĩ koguo uhoro wa mbia muthuri kuga mbia irĩ nacio gũkũringana na mutumia wake ũrĩa hana na ũrĩa mewĩkara thĩ mũingĩ nĩ ndĩbataraga ici na ici na ici kũrĩ andũ maiguithanagia kinya arĩa manyuaga njohi ũkaigua nĩ 200 akanyua njohi nĩ mutumia rĩu we wĩ mutumia nĩgetha muthuri agũkwĩra agĩte gũkwĩra nĩkĩ na ũngĩka atĩa nĩgetha na werwo gwĩka atĩa kana ningĩ nĩ wĩhurĩrie joge atiga muthuri arugamite bao-ini eku barabara-ini wika nĩ hega gwĩciria ndereti ĩno nĩ nene mũno makĩria nĩ mũkwa mũraihu mũno makĩria tũgũthiĩ na mbere kũgucio kahora kahora na ithe tũteithie andũ aitũ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria ona mũno makĩria arĩa makĩrĩ mĩciĩ-inĩ nĩgetha magĩkorwo magĩkuũkĩrĩo nĩ maũndũ mahana hĩndĩ ĩyo gĩtũgĩũka hana tũkahutia ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo development iria cikoragwo cibatiĩ gũtwarithio atĩa thĩinĩ wa mũciĩ mũndũ witũ Joseph Hothi nĩ ahutia wega mũno makĩria ũhoro wĩgĩmainie nginya na korwo nĩ ng'ondu mũrakĩenda kũigithia na tũmaũndũ ta tũu mũgakorwo magĩbanga wega kũrĩ nao mauga mbia ciao cia gwĩka ũndũ mũna kũrĩ nao magũraga nguo makariganĩrwo nginya ciana makariganĩrwo mutumia nake akoha njuĩ akariganĩrwo nĩ muthuri na akariganĩrwo nĩ ciana hihi nginya tũmenye kana mũndũ nĩ abatiĩ wathiĩ na kũu wacemania na gacati kangĩigara muthuri rĩ ũkamũrehera macio nĩ tũrĩmũrĩka haha nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria cokia ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe maitho maku o ũndũ ũmwe na matũ maku ũcio nĩ muthuri witũ Joseph Hothi kuma kũrĩa gwa Pipeline Counseling thoguo nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Esther Gakurua njĩra nĩ akena mũno makĩria rĩoyo wa wanjanji arauga twĩ hamwe Maina Muthoni arauga kuma kũrĩa Nyeri High School pamoja na makao mena ihinda rĩega hĩndĩ ĩno mareka kĩgerio kĩao ngwĩciria gĩkambĩrĩria on Friday nĩguo mũthenya wa rũciũ mũthenya woke mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcũbi arauga twĩ hamwe mũno makĩria Shakila Paul nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na njĩra ndĩmũkĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Helen Nyakianda wa Njũgũna tũtirĩ hau ũkorwo wĩna mũthenya wĩihũrĩtwo nĩ mwago mũthenya wa ũmũthĩ mũhũri wakwa wa mbica gwĩtagwo Terry the Queen nake mwerekeri witũ nĩ njamba ĩtagwo Director STY nake ũrĩa tũthondekagĩra graphics thaka mũno makĩria ĩtagwo Tony Mundia na njamba ĩrĩa ĩtwĩkagĩra kũrĩa kwa digital ĩtagwo Joel wa digital na tũrutaga wĩra ũyũ na mũndũ gwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera
hamwe na andu aria ngethe matumite tabarira mekinyanire muthenya wa umuthi macokeria ngatho cia mwanya muno makiria ria koneka mwa githinji ukorwo wina muthenya wihuri ni mwago tugacemania muthenya wa rucio wa Thursday tariki 1 ya Dithemba twambirie mweri wa Mambura muthenya wa rucio tugakorwo twina ndagitari na nitugakorwo twina jabemu ira ikara na murimu wa HIV nigetha tukorwo tukimenya ati HIV kana murimu wa mukingo tiguo mwisho ugie na muthenya wihuritwo ni mwago.